ari ho kwa imagine tu no coke murehe nyumba mwahitania hanini ri ukamucokagira uhoro uriku o uria wakira kiro kamuria urajaririo guo tamucokanitwo na gathiaka na niongelesha hivyo kwani umerudiana Musagaki nikwambia sasa tuachana na yeye na mimi watu virudi nikaa sijaiona na yeye tena. Nakujua sana wewe. Hata sijui nani mwingine mmekuwa na yeye. Ni sawa uliachana kadia nani mwingine mko na yeye sasa. Mko na nani? Na nimutumia. Lekole metu goyo by the way bataire mutumia ka draw the line. Yes. You draw the hand ukinyo draw the line. Na riri nikiona ona wakienda mundu to ni mwakienda nari. Na ni mwagi andu gora no amwira esawari. Na ni wona esawari. Yes. Uku uratanga tangari niki urera. No thiko ici by the way asonia monyo ni waingi. Sonia monyo mahana mahuti. Adu matara maka kamuruma kumuruma ukamutigira kirumi kiega tondu kamwira na we no uri ugakuhikio ko ni ukahika ndaka none thayu yes ndaka karara gokirite agacuka muthenya how to akinyania ri it was nice doing business with you of course and I bless you yes in the name of the devil Todo wendo le mundu ngieterera ndu mundu wa gweterera urohingagwo ona uyu riri Rumalele ukagwane kutigera irumi Akawaingira saruni njuire yaku igacinwo ruku igathie gituĩkangaga akahatikanagia mundu ukanatuĩka kĩruru thĩinĩ wa mũtũrĩre waku we ni bure kabisa yes safi nĩ mĩtambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ nĩngetwo Man Simon nina ningetwo katatu kĩhomoka ndarigwo gwakĩra ndarigwo kayatigire kũina angũtigĩte akĩina haha akiugaga atĩ tũthiĩ tũgaka mũciĩ witũ makwĩrire atĩ nĩgathiĩ akamwĩrire kumwĩra Samido nĩ mũhĩnju mũno gwenda gũkũhũranĩra mbomu tene nĩguo twagwĩtaga no rĩu muohere ũngĩ naguo ũkoragwo wĩ ndĩnja tondũ kwĩragwo atĩrĩrĩ we ona ndakorwo ndagwĩra kunguru havugiki yes kunguru havugiki angĩkorwo mũndũ ũkũmũtiga mũthenya ũmwe ũkaigua mena gathiaka rĩ na nĩ mũthenya ũmwe tu just one day wamũtiga rĩ ũngĩkĩmũtiga wiki yes ũngĩkorwo andũ ũngĩigua na andũ ng'ania auma gwĩ gathiaka arathire kwĩng'ania arathiĩ kwĩng'ania ningĩ ona no ũigue ena mũthũngũ yes na wamũtiga mũthenya ũmwe tu just a single day yes wamũtiga ũkaigua atĩ marĩ na gũkũ atĩ muru manenos mena gathiaka na mũtiga mũthenya ũmwe na aramwĩra atĩrĩrĩ atĩ ũkanie switi nĩ ndaigua kĩrĩro gĩaku we ũkanie nĩ ndakuohera he kuohera kũngĩ ithuĩ tũtohagĩra ithuĩ we ũkwanĩra kana waguo kuoherwo ũbataire kuoherwo atĩrĩrĩ na maũndũ macio macokaga ũreke ngũteithie ngwĩre kwĩ maũndũ kunguru avugiki kwĩ maũndũ mamwe marĩa arathĩna mũno nĩ ũkuohera mũndũ ũcio na nĩma nĩ ũkũmuohera no mwĩre ũka tuikaranie ukatwambĩrĩria mũciĩ yes no nĩ ndio rũrĩa ndambagĩrĩthi kana irio rũrĩa mbagĩrĩthi ga kũmĩenda rĩa na mĩcama rĩgacoka rĩkũcama na kũmĩenda rĩtiĩ rĩatiga kũmĩenda mũndũ ũcio rĩcoka rĩu ningĩ ũigue atĩ ona marĩona gathiaka bado kana ona matũraga nake ona after kũmuohera warĩkia kũmuohera yes nĩ hekwenda harorwo tondũ rĩu rĩ kaingĩ na kaingĩ rĩ ũrĩa mũndũ aigĩte akaiga atĩrĩ mũrimũ wa mũcoka nĩguo wĩkaga atĩa ũrĩaga mũndũ nĩguo ũrĩaga mũndũ maũndũ wĩraga mũndũ ũkamwĩra rĩu gathiaka oro ũcio rĩ ũcio wonire arĩ mwega kũngĩra nĩ akwĩrire ndĩ mũhĩnju rĩ thiĩ kũrĩ we ukakae na gathiaka it was nice doing business with you Ore maundu mangĩ ũtakĩguo kũmenya he maundu ũtakĩguo kũmenya bio by the way nĩ kũrĩ maundu ũtakĩguo nĩ kũmenya maikare marĩ okay marĩ othiri no rĩu mareka maundu na magacoka makonania magekĩra Facebook yes na nĩ kũrĩ andũ a mũthemba ũcio kari muru maneno na ngwĩraga ũtariũ na nĩ ndaraga nginya anake na airĩtu akamera wacemania na andana na mũndũ na moigira Facebook-inĩ cia kĩrĩa rĩ na ma Instagram rĩ tia gũtinda ũngĩrora kũu thutha yes atĩ ahana arĩu na kũu thutha rĩ kana gũtinda ũkĩmwĩra atĩ atharie mbica ciake ciana kũu tene nĩ ũkoraga atĩ nĩ aciarĩire akothe ihinda rĩu ndũrĩa rĩu marĩ mwana na akothe ciana icio ciothe ciakothe ũmwe nĩ wake ciana icio ithano wakorwo mwena wake
Ndio kenda kumenya past yake. Utie mundu tari past yake. Ambiriria haria mwamenyanira. Exactly. Na ngikoro kurigana wa muona nake akuona mwaria ne mwaiguanire ri. Na ruo menya atiriri. Umenye mundu mwacemania nake. Mundu mwacemania nake ri. Mwacemania nake miaka 3 kanena. Thiini wa thi. Ithe wao ndiariri. Thi amiethere na kwiyethera. Wanyita. Koguo no ri mwana kundu ahuritwo mbica arugite iguru. Na wacoka na jirafu thutha wake. Ukamenya tiwe wetwarite. Ukamenya tiwe wetwarite ku. Biza yo na nimekiraga ni agicikiria na cia tene. Yes, in my Instagram do wathi ugicoka uthie kundigire kuma rere ingirire ri na muonana nake 10 years later wekatia umwire atharie Instagram account yake hingure ingi ure mwana una mundu ra witha wa Omodi Eric Omodi ni Eric Omodi ari boyfriend yake ure mwana rau wathi cokete gucoka na thutha ya uthindo gicoka ukonia kwa account yake ya Facebook ri weruthi hau mwambaniriria wiroragire icio kumagia muthenya uria mwacemanirie wiroragire icio tondu ri watuika atete ni ukurora na kuu thutha ri you might end up being disappointed. Yes ni no gituika nawe ninge we mundu ninge utari kamembre ga kumiriria muno ri mu broka na nei kana mudigatira ukiona kire ara post utakuona kire ara post tondu hota kwa alaposti kaundo for fun tondu ukora ali Asha wa aturi ida misemani ya riba ukora no nyiteire aturi mai. Yes wambirie kumuria riu mwaragia atia riu mwaranirie atia mekawa na ukunguruma mai-ini mambatha no kona mukawa ria arathie we ona unginyita ona ungiwarodi ndungihota kumutwara riu ukanyitithania aturi na mukawa ucio ukaguruka wathuka mutwe ukainuka uria muthia mukaria story hwa-ini utikiaria okorwo ni haria mwambaniriria no riu maya mangi andu macokaga guka gwikana guku gatagati-ini ri macio nimo makorwo mari thina me thina tondu riu ingigituika ati ni mundu ati ndiragiethana ni mutumia ndenda kumutua mutumia ngacoka ngaigua no ararugaruga ati ni mono kuria gwithagwo atia kuria twera gwithagwo hipo kujuja hipos kuu tweragwo ni timo wa state ile mahiki makorwo mahana mwere acoka atuika arataranirio na hiki acio ri na ni mutumia oretha ri ukirakirite ningi ukaigua ikuhe stories cia Kanja Salimu ri ithi ndukana mundu ucio ni arataganiria muno no mutumia oretha aikwira ko ria mainukire rucini ukirakire coka cia ati ni kwahorera biu wecirie ati ni kwaturia ukaigua kwira atiriri acha nikwambie na siku hizi fake anakunywa sana. Ukamulia kwani mlikuwa na yeye? Si ndio? Mlikuwa na yeye wapi? Si alikuwa anacheza pale 17. Kwani alikunywa kwani ulienda home saa ngapi wewe? Tumetoka huko 3 tumetoka huko 11 in the morning. Ndio kinywa gari kia wira ri. Kinywa gari kia wira. Ndio kinywa la mugwanja nyanya. Alimutumia oretha. Akwenda to ciothe kila kirezo kaigua kwira unaona Sami akwa kija story cia Samido kila kirezo kaigua kwira ukarigo gwatiriri mundu na ni mutumia oretha ri hai karaini yake kaririku raini yake kaririku ni maundu macio ni maundu macoka gwikana guku gatagati-ini na ni wamuoheire no kimwira ndigakwenda gukuana na mundu ugwitwo uria na wacubu uhoro wa dasi icio riu uhoro wa wacubu nie ndikwenda ndikakora kuigua dasi ya wacubu Veda utore na uko sibukia na mukira arathi kuigiri. Ndemwathie dazi. Ndikana kuona nake. No waigua. Akwira Yes. Akwira ni sawa. Kamuiga nyumba. Mukagia kana kamwe. Ukiragirite. Ukaigua ararire dazi ya rua. Ona matina inuka. Wamuria kwera terere si ya wasubudi uliniambia nisiendange wajirika thie ya wasubudi unikiona ya rwa ndurenda thi ya rwa na roke muri
Amo mutumia oretha. Eno ni bibi. Yes. Atafuta bibi. Kwe maundu wa mona na haria mbere ri. Tondu mundu ni akimona go haria tene. Ugitiga mundu muthenya omwe togu acubwa mundu gwitwa Samido arauga ri. Wa mutiga muthenya omwe kaigua ati ni athire. Ena gathia kani. Na ni muthenya omwe. Na ni muthenya omwe ri. Na nwe gathia kani waigua ni ngari ira itagwo hitenirani. Komboka. No hagira. Yes. Ni ukwambia ku imagine maundu matari ho. Matari ho kwa imagine tu. Na ucoke umurehe nyumba mwahitania hanini ri. Ukamucokagira uhoro uriku. O uria. Wakiragira ukamuria he. Urajariria uguo tamucokanitwo na gathiaka. Na niongeresha hivyo kwani umerudiana. Usagaki nikwambia sasa tuachana na yeye na mimi watu virudi nikaa sijaiona na yeye tena. Nakujua sana wewe. Hata sijui nani mwingine mmekuwa na yeye. Ni sawa uliachana kadhia nani mwingine mko na yeye sasa. Mko na nani? Nani mutumia? Lekole metu goyo by the way bataire mutumia ka draw the line. Yes. You draw the hand walking you draw the line. Na riri. Nikiona ona wakienda mundu to ni mwakienda nari. Na ni mwaki andu gora no amwira sawa ri. Na ni wona sawa ri. Yes. Uku uratanga ri niki urera. No thiko ici by the way asonia monyo ni waingi. Sonia monyo mahana mahuti. Adu matara maka. Yes. Mwinake. Mwinake by the way. Na ni waku mundu ni waku. No urigiro kaigua. No arika tu maundu we. Tuma ajabu. Yes. Here ni there. Haria ru tukinyete ri. Ni hau ha gukiraki. Riu ukerorera mau. Ukerorera maundu. Ukauga gwake no muthenya ungi. No mundu ni muthikiriria akwa ni ngumwira mundu angigwika uguo ri. Kindu kia muthenya umutige muthenya umwe uigua maima na kata. Ndukamuohere. Aca. Ndukamuohere. Ona ndukamwite ati muikarania tukimwira no igua kiriro giake. Hatiga nake. Yes. Undu ucio ni ugucost muno. Thiini wa marriage yaku. Ni ugucost urikiraga wakiragira anyo tucoi twaku. Ukamwetara thimu onyera kana mwaritie na kata. Ado ate odoje no kakuma ngoro ona wa mohera toke kuma tondu muthenya umwe tu ate muthenya umwe ndatuke ndathie wira nja muthenya umwe one day na dia kuhikitie we ugituika ate noyo ni my friend muthie nake out mugithi nake out kautangiumereria thie wira njuke na ndoinukire no gacoka gia na audacity kwanja ya gwikira mbica icio Facebook ukauga ni muru manenos Anu kwe hewa andu mathiko makoma marieri kwe heho otora mutaikanĩtie mute mbere ya handu akuraga kihiko rikaba kuraga relationship yes so no na motonyaria thiini wa kihiko giki ugutura uririkanaga uringira go karoro guo ukamurora guo karigwo ni mundu wa muthemba gani na mwinake hau yes na ni aguciarĩire kana uri kahiũragia nginya matu na guku thutha kuraka ni gagathiaka kageze koguo karoibia magego marie yes karoibia magego maria marie na ukotwa kunde turia tunini twakunde turia tunini tora na kiundu gitari kiega wiciragia kana mwana ucio mumunyura rucuire urie kuria guthiagwo DNA umwikithia DNA nyina ataramenya iguthia ndaci agathiaka kurora kahe kindu ungiona ungihutithania haria kiringane na mwana uria na mwana ni waku na go download business yake kumufuataga kuria ma Facebook kurora kana hari kindu unginyitithania hana exactly ukiambagia kuona ko gathiaka ni muraihu ri ukambia kuona kana gatakara kura na ihenya karaihire ukurwara pio ni ukurwara yes handu hathe no cio turi okumite thutha ri te mundu ndurage relationship iyo utanahikania ri yes we menya ucio ni kiria ni ucio timu etereri aca mundu tangihota kugwagwa muthenya umwe tu gweterera muthenya umwe no kono gwikie mona kana mweri umwe urathie ri ni agweterere hau nyumba ugigithie Mombatha yes kana utuike ati muraruta wira kundu gutari kumwe ati we uri ukaga hihi weekend ni watumwo na ikuru na Kenya Nairobi exactly uri ukaga weekend na muthenya umwe tu wa mutigiri umwe tu ni athie yes ucoke umbwira ati hau atindaigua kiriro giaku sweet uka tugake mucie witu tugake mucie acio makwirire ndi muhinju ri ndo niguo ngihinja pio tigaru acio maiga ndi muhinju riu ni kuhinja pio yes mundu tigana nake achana
wachana wona red flags mwambĩrĩrio ine ha relationship ine Jesu araugire atiriri ate ritho rĩaku rĩgũkũhĩtithia rĩ nĩ kũre kaba ũthiĩ kwa Ngai ũtarĩ na ritho rĩmwe handũ ha kũheana merĩ ũgathiĩ ũkona rĩmwe ta nduthi ũguo nĩguo Jesu araugire bandĩko-inĩ koguo andũ awe mũndũ ramenya ũhũthũ wake rĩ orĩ ndena maroro mũkĩambanĩrĩria ena ũhũthũ hĩtigaga nake we kwĩ maũndũ mangĩ rĩu ona gũkinyĩte hau tũkinyĩte rĩ kuohera nĩ maragĩa na hinya na makagĩa na nditi koguo kaba ũtiganĩte na mũndũ o tene tondũ nĩ ũkũmũrehe mũciĩ wamũrehe mũciĩ ũhoro ũcio ũgakũritũhĩra mũno ona kwĩra atĩ nĩ tũrenda gũthiĩ kũnanga twĩna ng'ania kamenya ng'ania no nginya marĩ na ng'ania hau ũkambia ũkaiga no nginya gathiĩ agakorwo ĩri ũgathiĩ akanangiaga ũkambagĩria kũmũbuata Facebook ũkambagĩria kũmenya kana nĩ andĩkĩte maũndũ megiĩ ĩri ĩyo kana gwĩ kũndũ araina na kũndũ araina ĩri ĩyo mũtumia ndarĩ na ũru magũthiaga gũcũgia mwana akwĩra mathiĩ harĩa turakori kana harĩa hetagwo Kenyatta Road ĩri ĩyo rĩ ũkambĩrĩria kwĩyũria gathia kana githĩ twakorwo turako akorwo araina turako hihi ũmũthĩ githĩ twakorwo ĩri ĩyo githĩ twakorwo ĩri ĩyo kana hihi akorwo na njunja hihi bas ũkũrwara tu ũkũrwara tu kaba wĩtheme mũndũ no mwĩre atĩrĩ how twakinyania rĩ it was nice doing business with you of course and I bless you in the name of the devil tondũ we ndũrĩ mũndũ ũngĩeterera ndũrĩ mũndũ wa gweterera ũrohĩngagwo ona ũyũ rĩrĩ rũmorĩrĩ ũkagwa thĩ ũgatigĩra irumi reke waingĩra saruni njuĩrĩ yaku ĩgacinwo rũkũ ĩgathiĩ gĩtuĩkangaga gakatikanagie mũndũ ukanatuĩka kĩruru thĩinĩ wa mũtũrĩre waku we nĩ bure kabisa ũkamũruma ũkamũtigĩra kĩrumi kĩega tondũ ũkamwĩra na we ũrĩa ũgakũhikia okorwo nĩ ũkahika reke ndakanone thayũ reke akarara gokĩrĩte agacũka mũthenya gũtera mahinda ũngĩrethete kairĩtu kega gagũgweterera wauga wathiĩ mweri ũmwe gagũikara hau gagweterere mũthenya ũmwe mathaa 24 ndũngĩga gĩkirĩrĩrio kĩa mathaa 24 atĩ nĩwetwo nĩ mũndũ mũthiĩ mũgithi koguo no nginya ũthiĩ ũguo kũmũtigĩra kĩrĩa kĩrumi no kamũra ngomi ciakwa nyinĩ ũcio akarĩ ũgethwo hagatuĩka kĩronda Waste time. Waste time. Yes. Very unfortunate. Sawa sawa.